wa Christ is the Answer Ministries sitam ugikorwo ugianirira makinya maria marakinyukio nao mari kanitha uhoro wigie coronavirus 19 mulimu wetwo COVID-19 kahinda-ini gaka hatiri undu ungi riu ni guthi mwena uria ungi Wangeci wa Kariuki ari standby no ririkane ni turatanya ihinda o riothe mutongoria wa bururi ni agukorwo akiariria bururi uhoro wigie makinya maria megukinyukio kugitira biacara thiini wa uthii wa nambere especially kahinda-ini gaka maundu maingi marugamite na koguo riria mutongoria wa bururi egukorwo akiaria ni tugukorwo tugigutwara imwe kwa imwe no riu kahinda-ini gaka ni Wangeci nyanire inene kuri andu a wira ni wira aria ukoragwo tukiambatiria muno na kumahe mwihoko ri ni ati tondu makoragwo makiria irio kuma guoko nginya kanua o muthenya tha ici gutire biacara njogu Nairobi gutire andu hawkers ni metereirwo marihe nyumba ni metereirwo marie itanya riria inene ni either mero matikarihe nyumba tondu matirinagia kuriha nyumba na hihi ngwiciria andu aria nao marakiriha maroni mabengi mambe marugamirio kidogo my interest macio ona ningi magoti maria tukoragwo tugitio njugumere koragwo igiuka na county ni undu wa ma licenses ni tukwihoka by the way ni atia kungikwo kwĩ maundu maingi muno okay Kenya tutire na mbeca icio capacity nene ta America iraruta mamilioni ma dollars ona kungi marakinya mabilioni ma dollars uhoro wigie gukashon andu aku ni undu wa gukorwo mena thina ucio wa kibiacara no bururi wa Kenya uria tungika ni uhoro wigie ta magoti makinyihanyihie magoti ni ndaigua nginya Bishop Oginde akiaria uhoro wigie VAT na uhoro wigie ningi licenses icio cia kanjo kahinda-ini gaka niguo ikoragwo ikianjia kuhanyukanio nacio ni makinya maiganona no Kenya ti uria muno tungiuga ati ni kuri makinya manene magikorwo magikinyukio bururi ta South Korea ni uranengera biacara mbeca nigetha muhote kuriha nginya mishara mbeca ta icio ni wega tondu tugire maundu ma corona kamwira twambiririe wira ni wira mbeca ta icio cirutagwo ni World Bank nigetha guthaitira andu aria mena mathina ciagire gukorwo igika ki mbeca ta icio ciheagwo bururi kana mbeca ta iria iheanagwo ni undu wa mitino ya hinahi World Bank rimwe ni nyitanagira na Kenya nuonaga nginya tauni citu especially counties ni marakoretwo nginya magithondeka mathiteji magikatia ni marutaga mbeca icio makanengera bururi ucio nigetha mahote gukorwo makihotithia uthii wa nambere no ru kahinda-ini gaka matingikorwo makiruta ta icio kuri mabururi na no korirwo ni bururi ugukorwo gikomba kuma kuri World Bank na mabururi maria mangi no kahinda-ini gaka ni bururi weikarie wirore ati ithu tugukorwo tugikatia nigetha andu aitu tondu maundu ni kurugama nigetha matikaiwe murigo uyu wa marituhira makiria ningi tutigakorwo ati turagiririria murimo wa corona ndikorwo andu ni megukua ni ngaragu andu ni meguthinika ni giki kana giki kingi no nginya riu na nikio tureterera kuigwa makinya maria mutongoria wa bururi araikarire na ma expert ake authi wa nambere tuigwa gacira karia tukugera na rucio ni tugakorwo tukianalyze ndeto yo thank you Jogu tugithire imwe kwa imwe no turathie nambere na gukorwo tukiuga uhoro wa biacara wira ni wira na gikiona twina mwana wita muthuri wetagwo Simon Mwangi Ngero wa akoragwo metallic artisan kana akoragwo akiruta wira wa cuma na nigetha twire uhoro wa wira ni wira na uria makoretwo magithie na mbere ku kwa bwana Mwangi kohana atia rucini rucini ro muthe ni ko ndi mwega na ni wega ni ngwenda gucokia ngatho ni kugena kamweke gaka gakwaria uguo turaria wira ni wira na makiria twarie wira ungehera bururi uyu mawira niguo ucoke urehere bururi uyu umithio ucoke tume meciria maitu maria Ngai atuhete niguo mautithio wira kugie na utonga thini wa bururi niguo handu ha gwiciragia kugira indo o murimo niguo right asanti ndirakirwo kwina muhotani na nigetha kwina muhotani wa Ligi Bet na nigetha tukorwo tugithie na mbere na ndereti ya muthenya wa umuthi na ngakiro ndio no wahotana tha ici kwina muhotani ndio akiri onea ngakuririkania Ligi Bet ni ugathie thini wa M-Pesa pay bill ukandika namba 2996902999 690 ugagikorwo ukituma namba account name Kameme ugatumana nigetha ukahotana hello turaria na ukumu mwena uriku Wira Charles kuma Karashina Charles when we mwihotaniri wa shiringi 5000 niwe wahotana na Ligi Bet na ni ugutumirwo mbeca ici o riu thiini wa thimu yaku ukoretwo ukibeti kuma ri ni urajigwa Charles ni ndambiririe tene
Ni ugukia murikira ciringi 5,000 muthenya wa umuthi uthii na mbere nigetha ukorwo ukiongerera mweke wa kwihotanira 1.5 million. Thank you so much. Thii na mbere na guthaka no uri urathaka maita maingi noguo mieke yaku ya kwihotanira irongerereka. Tucoke thiini wa studio Bwana Mwangi na nigetha ukorwo kigeithania mageithi hari uri ngiumere ritwa riaku na niki wikaga. Ningwenda kugeithia erori othe ya Kameme TV muthenya wa umuthi na njuge turia rathime ni kugia na studio iciragia nginya uria ithu tungiciria na nigetha tukure na tukurie bururi witu. Ni ngoragwo na kambuni itagwo Femo Works Engineering Company na Femo Works ni rutaga wira wa guthondeka indo ta macini na indo cia cuma ona horo wa gutrain andu anini na nigetha mahote gwikuria na kaidini gaka ni twathondeka indo iria andũ aingĩ meciragia no igĩrirwo bũrũri ta wa China. Indo ta irĩkũ? Nĩ twathondeka indo cia mĩako. Kĩndũ kĩa mwako kĩmwe tũrathondeka nĩ kĩndũ gĩtagwo wall panels. Handũ ha mahiga he nyamũ tũthondekaga precasted nigetha watua gwaka nyũmba yaku mwako waku nĩ ũgũteng'era mũno nĩ ũkũhonokia mũno na ũcio akũrora mathabu maku mũndũ wothe actually no ahote kwĩyakĩra kanyũmba gakega na nĩ ekũhota gũkĩhonokia riba na ĩgũteithie wega. Wĩra wanyu mwambĩrĩirie rĩ Bwana Mwangi? Wĩra ũyũ witũ no twambĩrĩirie kahinda twambĩrĩirie 1986. What? Wambĩrĩirio nĩ mũtumia wakwa niĩ ndĩ mwandĩke na ambĩrĩirie na gũthondeka nyamũ tũtaga floor mobs nĩ mũcithambagia. Wow. Nĩ nyendaga kwĩra andũ especially andũ anyinyi tondũ rĩmwe nĩ makuaga ngoro na makamata makĩhota maũndũ. Yes. Atĩ macini ya mbere itũ ya gũtura wĩra ũyũ kari kahiũ ka waru. Allah. It's true. Na mathaa marĩa factory ĩno yahingũragwo nĩ kuma thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 5 cia ũtukũ. Allah. Na indo ingĩ ciarĩ kuo twatũmagĩra nĩ coffee table. Rĩu koguo no wambĩrĩrie ũndũ kuma thĩ mũno. Kahiũ ka waru nĩ kĩgekaga? Kahiũ ka waru gatinangagia mop yan. Uria andũ arĩa moĩ floor mobs nĩ kĩmob nĩ waste ya cotton. Kĩrĩa gĩthambagio ũũ? Right, kĩu gĩthambagio ũguo rĩ ũngĩrora mop yan ĩyo twagũraga kĩroro kĩu kuma Thika Cloth Mills tũgatwara nyũmba. Thĩna warĩ kuo mũingĩ no thĩna tu wa gũtũma ũkome thĩna nĩ wa kwarahũra meciria. Koguo niĩ ta mũtumia wakwa akua kĩmob na mũgongo tũgathiĩ mũciĩ twana titũ twarĩ tũnini akĩndugĩra na hau na niĩ ndĩratinangia mobu ĩyo ngamĩkĩra tondũ nĩ kĩroro ngamĩkĩra mũtĩ gatagatĩ ngamĩigĩra coffee table ĩno na ĩno rĩu ĩgambĩrĩria gũthiũrũrũka na niĩ ndĩra mobu ngĩtinagia nake mũtumia wakwa no kũruga aruga twana titũ twarĩ tũnini twakĩrora TV tũkĩaragia. Yes, mwĩna kambuni nyũmba ya kahiũ. Rĩu macini nĩ kahiũ ka waru. Mũratinia mũgĩcenjanagia kata kitunguu reta kisu reta kisu. Right, there you are. Tũtũ no tũgĩkena na tũgĩtũreka. Rĩu andũ acio nĩ andũ agima rĩu nĩo manyitĩire wĩra ũyũ. Kĩroto kĩanyu kĩarĩ kĩrĩkũ rĩu hĩndĩ ĩyo mũgĩtinangia mopu mũgĩcithondeka mwambĩrĩirie gũciendia kũ? Ithuĩ twakirire handũ tondũ tũrĩ ahunjia na twahunjagia gĩcagi gĩetagwo Huruma na kwĩna mathĩna maingĩ mũno na spirit ya kũheo nĩ ndĩrĩ yanjũka. Koguo nĩ twĩciragia atĩ tũngĩka nĩgetha tũkarerwo ũndũ ũga-create value na ũkandĩka andũ. Na nĩho twokire thutha wa mathĩna maingĩ mũno tũgĩciria tũkwambĩrĩria na mobs. Na mũthũngũ augaga ona ikinya rĩa kũrũ rĩambagia na ikinya rĩmwe thabarĩ ya kũraihu. Koguo gũthiĩ kũu thĩ ti kuga tũtiarĩ na kĩoneki tondũ kĩoneki kĩu nĩkĩo gĩtũkinyĩte hau tũkinyĩte. Twakĩambĩrĩria kwendia mahandũ-inĩ tukambĩrĩria kwendia ma supermarket mũkorũra. Rĩu mũtumia wakwa ona niĩ ndarĩ accountant hĩndĩ ĩyo no mũtumia wakwa ndonire itĩo onire bata wabatiĩ kũhingio. Ũngĩgĩtuĩka accountant wa mob? Rĩu niĩ ngĩtuĩka accountant wa mob. Rĩu niĩ mũthenya ndarĩ kwa macani ndĩ accountant wa gũtara mathabu
hwaine de mobu-ine na gitaraga mathabu macio mobu na marigi riu ciothe riu Ngai akoya opportunity tiga kumira true mioe no mioe na kioneki na wendo with a passion. Amen. That's the way you change. True. Na mathina macio andu mate makiaria ni unginjira ati gutire wira Kenya. Yes. No, forget it. Wira atu naguo Kenya ndũrutika ndũgithira twino kuruta wira wa twikite ni hakiri citu ikomete. Yes. Na nitui kwagia thina twakomerera tukagwiciria tariu virus ino yoka riu andu othe ni makomereire riu marona gukua tutigukua ni twike uria turerwo ni andu nda mandagitari thirikari ni ireka wega president ni kuga na ni tuhoe tondu kihumo kia maundu mothe reke ngwire ni Ngai. Amen. Na Ngai ucio Ngai tirugano Ngai ni ma na Ngai ni aturaga. Amen. Amandu macio mangi andu mari matiana mu reke Ngai ucio aguteithire no amuturire. Amen. Na ni tuwa ndirakwira angaci ugo ndirakwira ni gujikite na ni honginyite na ni ndirahunjia ana kesho twinao maihuire bururi-ini na iritu matira makiuga wira cokia meciria ndundu. Amen. And for the first time in our Kenyan history, yes, twina president urauga no tutume no twike na kukareherwo ma policy mega nigetha tutie gwiciria China. Yes. Ido turatumara na ndakora ngaci andu ngimareciria no ciumire China. Na nithu turatuma. Wow. Ona andu aria maragura mareciria mundu uria araciona ciana cia China. In fact thina munene muno ni kuiguithia andu tia gwiciria uguo rwa kindu kiradumire China. Turatuma toil handles ici tu ugucagia ugucagia tauro wi bathroom tuyamu twa tissues. Wow. Tuyamu tuothe urona thini wa bedroom na kioro ni turatuma tuothe twina tuo. Wow. Na ungirora gaitu norega China. In fact wana gakora cia ndugakenda ukona ringi niguo tondu ciumiria twina ni ciumanyo njega njurie tiriri bwana Mwangi haha nigetha tuhie mwihoko tondu ni twaigua twashamirwo ni rugano ruu na ni twauga ni tukwambiriria wira ri ni hamwambiriria ku break even ni hamwambiriria kuona mutumia waku we nio ya kiroro agakua na kiondo akarehe nawe ugatinangia ugatwika finance minister wa mobu ugacoka riu ni hamwambiririe riu kuona utheri riu ni mwambia kwa ndanduka tofesha ni mwambia kugia nikigiathire na mbere kengura madam Wangaci riria ukwenda gukafauru aba weherie immediate glorification. Ko aba wambie gwiciria ati nguriaki kiria wona wecirie gukihanda rucio riria kiria kinini. Immediate glorification ni kuga atia ni uyu turenda atiri nwagia tubesha immediate wecirie uyo guturia na ukihumba wega gakari kega ki no thio kihandaga muthingi. Amen. Danira mutumia wakwa ciringi 1,000 na twari na muingi muno ngimwira ngiri eno emwe kuringa thina wiri kuo niyo irio cia mweri uyu kogo no makatwivange. Yes. Ni twakinyitanire muno ithweri kogo ngiri emwe yake agura kimob oya mob athi endia ndio cost ya mob ya ciringi 5 twamendagia ciringi 8 no akiritigiti na ke ndekuria ciothe ekuria gaka gatigara mutumia uyu wetagwo ati uyu mwego mutumia wetagwo Grace Wanjiko wange wa magegania iragirithi kaunduma na ngithi ndakugeithio konera yana niwe wa bata muno muturire-ini wakwa. Wow. Ndimuraga nuo tumaga muci ugacire nginya biacara igacire. Ni mutumia wa goro ni onetagwo ngatha ni ngatheo ni ngatha na ni ya ciringi yanga iyo andi ngioneka ni ya goro muno ati wa muneire ngiri imwe na ngimwira icio ni cio irio cia mweri ucio ni ndatigana cingi magana macio mari matigiti ina kwa hanaga na tukirikia mweri umwe ni twarite ni twanyuite na riu ndai na kimombu kimwe
ni akotete guthondeka imobu igiri imobu ya capital ni athite more than 100%. Wow. Na ni arite. Wow. Nake ni igite mwitio na mangathi agoka to life in its real sense. Yes. No mwaka tuoye muturire na tuikare we real theory. Haya, tareke ngurie tiri tondu wina woigi muingi na no tuguthie na mbere mothe ni maku no uri tucokeria muthuri na mutumia ri mahotanaga aingi ni maremanagwo ni guikara riria matherema magia ciringi gukambia mutumia akambia kuga we ona ndunyonaga uria wanyonaga ri wagia mbeca ni wonire atumia nake mutumia hihi akaira muthuri wake andu mahota guikarania atia tondu muri o hamwe na kairitu kaugaku nakaga ni weta kairitu tondu nyiraga o kairitu karia ndonire ndi mwanake gakingenia tondu muthe noko kanjiraga good idea. Wow. Ndacoka hoina kaja welcome home dear. Ngaigua ngoro wega andu no mahote guikarania one ungimenya we wiu ni the problem na anake aria maratwika rex. Yes. To no mwaka mundurume njuga mundurume niguo babajirire. True. Mundu mweno makatwike mundurume eigue emenye ende na amenye ni responsible. Yes. Na niwe mwene muci mutumia kugiaga mutumia no kuharagane Niguo. to niwe gitugi niwe menyagirira maundu ma muci. Yes. Na mutumia angihe muthuru wake gitio no nakirikane okiuga handu na muthuru ucio ri ni ekuraine ni ra aikaritio we aigitwo wega na akaiga mutumia wake wega. If there is a queen there must be a kingdom. A king. Whether you took a queen and there is no queen without a kingdom. Good. Wewe mwana keri rira uthamaki uriku Ucio. we mutumia ri ramata uthamaki uriku ucio na Ngai akorwo niwe wi mbere tondu njiraga na hujagiria andu na ngiruta wira. God is the author of all creation. Amen. Kiu hatari ri hoya Ngai ucio moyo ni egukuhe no appreciate we wi kiumbe na kwi hinya wa Ngai wa Ngai cio. How do you deal with money? Ni mwaheo mbeca mwari na ngiri ino imwe ni mwaheo mbeca ni ciaingiha Ngai ni arathima muthuri wetagwo Mwangi na kairitu gake mbeca nicio ihitithanagia tu bia ti Ngai. Esa matter of fact ke gwe do bia na do echi no ye bia no gige ciria ukamenya we mundu hopeless. Yes. Bia nicio muko umuthi uyu ri ndeke cikundu kona cio niguo ni cia kutumirwo ciike maundu na itikana twike Ngai. No kindu gya guguteithia na to mwakambia kai trade ya mbere tugithoma itari bata niguo ukanengera cukari ngakunengera ngwaci bia ni cia gucenja ni cia gucenjania iguteithia guikana. No ugaga no cigucenjania atia come again no agire kuga cigucenjania atia ni mwithikanagiririe kana niwe ugaga kana niwe ugaga no wahikania etikira ri mucii ni wanyu uria wikite no kuheo hetwo niwe mutongoria wa mucii ucio. Yes. Mutumia niwe muigi andu ni guikara maikaraga thi magacira makamya megwikona nona kengura wangeci ona hindi ndani mwandike mutumia akwa ndari kore mwandike kuma kiambira kore mwandike. Wow. Na mutumia wakwa nani ona hau twi nawe haha tusainaga bengi either niwe kana nini andu ngukumakia niguo nie ndiramwona na shughuli ya guthie bengi tiga riria thiete nja bururi niguo kana kwi maundu mengi me ukinindo na tutire tuonania bia atiriri ciakwa ciothe ni ciake. Tuke haha thiini wa guciarithia biacara iciarithanagia atia tondu ni turi gathina kamwe ka andu a Mount Kenya turi arutiri muno no biacara iti maticiarithanagia o haria wendirie ticio uturaga o ticio-ini biacara iciarithanagia atia ngucoka hatuma wambiriria rugendo gia na kioneki gia kuyurathi. Vision is very important. Wambiriria guthie
no mwaka umenye challenges cia muturire ucio na kuri urathie wambiririo muthi gia kioneki gia kuneneha. Amen. Kuga ati ndukuneneha, forget it. Actually to tukia tukiri Christians iri ona ni Biblia rauga ndwituika wa kurigia no ni wa kwambiriria. Amen. Thoma na kindu gitagwo nyoni. Dio kana ni wathoma na nyoni ikuite ni ng'aragu. Asha. No andu ni makuaga. Niguo. Nyoni ihoyaga Ngai rucini. Na nyoni ndingiuma gitara-ini igethe kiria athie gwetha icoke etari. Kogo time ya mathaa 2 thaa 3, forget it. Na nyoni ndire na hakiri cia mundu. Ni kanyoni na Biblia yugaga ona wi wa bata ukiato nyoni tui twirire-ini. Thaiwa kanyoni kau ni tondu kehokaga Ngai kaumagaraga igeka kuraga kwendaga hatiri gagathie na mbere gwetha nginya kariona ni tweherie uguta na ni tweherie ugwandu ati twenda mbeca cia ki okondu guthukumite thukuma na tia kuja gutire wira wiku na mundu anjigua angiuga ati gutire wira ni njura utha wikuo wira wikuo meri ile murimo ikira hindo guku tanjira atiriri tondu ni ndona ni turikara nawe haha ututare maundu ma biashara twina kahinda kanene muthondekaga ki bwana Mwangi nigetha tondu kwina waki muingi muno urathie na mbere nigetha tumenye kiria tukugira kwanyu. Very good. Indo icio muragira China cia ndakwira indo ciothe fittings ciothe kana ya dirisha kana ni ya murango kana ni decoration ni curtains kana ntu tuothe twa cioro bafu na cioro tunyamu tutu tuothe ira tukoragwo twi Thendigua Estate. Thendigua ni njira ya Kiambu na kuma haitu na Windsor ni ta kindu 100 meters ko no tonye njira ya Windsor handu ha gutonya Windsor ya the road uthiruke na ukiona Windsor on your immediate right, Femo is immediate left. No utonyere nyumba ya favara ya Kiambu Thendigua haria main stage ya Thendigua utonye tu 1.5 kilometers kuma varavara ya Thendigua. Wow. Na indo na to icio ungigwa wina ka product uguo tuingi ungienda na ni tuingi turoya tugatwara China. Yes. Uigwe ni ukora kaimo gaka gwa tu mutoto ngiri ithano kana ki. Yeguo. Ithuĩ we are fully equipped. Koguo ni kuga atiriri bwana Mwangi ngurie ni wangeciri tondu mu biashara ri ingiona kindu ri kingithondekwo guku na andu aitu ni mathinikaga gukigira ri no guka muthondekere nyingi nyendie. Precisely. Ithuĩ tuna workshop itu ni very equipped. Niguo. Training ya andu acio ona to utume tu. We are with you. Haya, hold on nyambe negererie mundu 5,000 nigetha uke kwanyu agure tu indwendie tiguo. Thank you. Tukorwo tugithi no ligi bet nigetha tuhe muhotani na ke bwana Mwangi tukirikiriria tuhe namba na tumenye uria tungikinyanira nake. Hello. Kohana atenderaria nao. Rosemary niwe wahotani na shilingi 5,000 rucini rwa umuthi. Congratulations. No wahotani na shilingi 5,000 rucini rwa umuthi na ligi bets. Leo ukuthie na mbere na kubeti na icio uthibwe uhande no igwa bwana Mwangi uria uga. Thina witu ni kuria ciothe nanda. Iyo twike mbegu. Etiguo. No thie na mbere na kubeti na ligi bet. We mwena uriku? Muranga. Ni ukunengererio thengio muno ni undu wa gukorwo ukihotana ugithii na mbere na guthaka Rosemary Ngai wa muoyo kurathime na ngacokereria andu aria ungi ngatho marathii na mbere na gukorwo bakiaraniria na magithii na mbere na kubeti na ligi bet na ni uguthii thiini wa M-Pesa pay bill ukandika namba 299690 299690 account name ya gwitie wandike Kameme utume na nigetha ureherwo rurenda ruria uguteithiriria gutuika muhotani 1.5 million o muthenya na ni ukuheo beti ingi hatari marihi angikorwo rathaka rita riaku ria mbere
ni ukuheo beti ingi hatari marihi uguo ni kuga atia you stand a chance of winning 3 million cash money andu aria akwa ni ndimendete niguo Ngai arauga na matietigagira matiriguoya endelea kuekelea o muthenya ningunengagiriria ciringi 5,000 andu ana good morning wathaka maita maingi noguo mieke yaku ya kuhotana irongerereka twire kuria tukumuhurira thimu tondu andu amwe aithwiri nitumenyaga direction nituta kuhura thimu. Very good. Thimu yakwa ni 0722 871 341. I repeat 0722 871 341. Riu ri ni tuguka wauga ni andu ni uthomithagia andu koguo no moke kothi kuu kwanyu. Ona ni no nyumage haha wange cingoka mukanyonia gucinirira. There you are. Etiguo. Yes. Na tucoke tuke tugure indo kwa wingi ona kana kwa unini mambiriria gukuhurira. Abo matinirie kidogo tondu megukuhurira. Anima. Matinie tugithii na mbere na kwaria na bwana Mwangi turikiririe tugacokia ngatho. Mageithie no mahe kiugo giaku kia no mere bye bye time ni yathira. Thank you niguthikiriria, thank you nikujigua. Niĩ ingĩkena ũngĩ put in practice okorwo ndakuhe dia njega ũmĩkie thĩinĩ wa practice igarure muturiro. Thank you muno tone John mukumuthubura muno tugacokia ngatho ni undu wa nyitaniro waku ni thengi ni undu wa gucagura Kameme TV Ngai wa muoyo wakugitire Ngai wa muoyo kwende muno thikiriria kiria Ngai arenda kuga iguru wa gikuo giki kirathi na mbere thiini wa bururi ona thiini wa thi yothe muthikiririe tu tondu niwe mwene muoyo gutire mundu uri wahota kumenya tuhihagia ki no Ngai uria wakuire mutharabaini Jesu Kristo niwe oi thiri ya muturire witu mutengerere thaici gutire mundu wina kihonia bururi witu atuhonie nake President Uhuru Muigai wa Kenya tugacokia ngatho ni undu wa kuhigirira na kunyihaga mbere ya Ngai tondu niwe umwathaga na kiuria wothe wathikagira muthamaki wake athikagira Ngai. Thank you, God bless you. Jetawa Gicwa Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua na ningwendete muno makiria mutigetigire na no tugutonga in Jesus name. Thank you.